manyu wamaradini jahekai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Shemanio wanyu na Ngai muwe ugagire no theru. Ngai witũ arogocwo, Mwathani aroneneha. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arwambararie mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ngakena mũno ngĩtwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV na mũthuri wa Bishop Rachel Wangari. Ngakena ngĩgwĩta mweri ĩmwe mũthenya wa gatano mweri ũrĩa tũrorete mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ mahoya-inĩ maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Nikuo tugakorwo na mahoya maitũ ma o mweri. Umenye tutunganaga o mweri Friday ya mbere ya mweri niguo tutunganaga, na Friday ĩno nĩ mweri ĩmwe mweri wa kenda. Tugakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo nikuo tugakorwo tukiambararia Ngai, tuotũgĩria Ngai na kũnenehia Ngai. Na theme ya mũthenya ũcio nĩ gũthi kwĩra Ngai nĩ wega, kũraha rĩtwa rĩa Ngai, kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, gũtũgĩria rĩtwa rĩa Ngai, kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai na kwĩra Ngai nĩ wega. Koguo nĩ ũkanyitanĩra mwena ithuĩ, nĩ twagwĩta we wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, mũgoka nĩgetha tũthiĩ kĩgongona-inĩ, twambate Shilo tũkere Ngai nĩ wega kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, tũkĩenehia rĩtwa rĩa Ngai na kũrĩambararia. Niĩ nĩ ngakorwo ho niĩ Reverend Rachel Wakuria. Ukagora kũu ngakinya tene. Asante. Nawe wĩ Theophilus online member ugakinya tene online-inĩ. Theophilus television member ugakinya tene we wĩtwĩroragĩra. Wĩ ũgoka kĩgongona-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, nawe still ugoka tene mũthenya ũcio nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũthenya ũcio wa Friday ya mweri ĩmwe mweri wa kenda. Amen, amen, amen. Mwĩyaũrei, mwe matharaita manyu ma mbara, mwĩhotore mwĩhotoro, mwĩhotore ũhoti wa Ngai, tũtoranie ita-inĩ rĩrĩ. Mũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai amwĩke wega, tũcemanie Friday ya mweri ĩmwe mweri wa kenda kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai agwĩke wega ũgakinya tene. Nĩũkangora kuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthamaki wa thamaki, project ciothe athuri aya menacio, project ciothe twĩnacio, tũrĩ athuri, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, project o yothe Mwathani, ĩrĩ ya biacara, ĩrĩ ya mĩako, ĩrĩ ya kũgũra ngari, ĩrĩ ya kũgũra mũgũnda, twaciga moko-inĩ maku. Twĩna project Ngai, na ingĩ nĩ ithatagĩra rĩera-inĩ. Ndarega project citũ gũthatĩra rĩera-inĩ
thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, aria mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nigetha maiye mĩthanga makamĩohe, aria mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nigetha makaiye kagoto makohe, aria methanaga na mĩako ya andũ aku manaitirana nigetha mathiũrũrũke mĩako ya andũ aya ndĩkohoke, ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, ndohora project ciothe iria andũ aya merekeire gũkorwo magĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Na Ngai ũtũteithie na ũtũhotanĩre project-inĩ ici ciothe. Ingĩ nĩ igũconorithia ũthamaki wa nduma, tondũ tũtiĩhokete ũthamaki wa nduma, twĩhokete ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ingĩ nĩ cia gũconorithia wĩra wa Saitani, tondũ Saitani ndangĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte, arogi matingĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa project iria twĩ nacio, twaciga moko-inĩ maku Mwathani, na gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata, cirĩ cia gwaka makanitha, cirĩ cia gwaka mĩciĩ itũ, cirĩ cia gwaka makambuni, cirĩ cia gwaka mapuroti, gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawĩra mothe tũharĩrĩirie kũruta marĩ project cia mĩthemba mĩingĩ, ona kana nĩ biacara tũrabanga tũkũiga, project citũ itigũthatio nĩ Saitani, na kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, twĩ guoko-inĩ gwaku Mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ project cia andũ aya igũthata, gũtirĩ project citũ igũthaha, gũtirĩ citũ ikũrutĩrwo gonoragũri, ikũhoerwo mĩhianano, gũtirĩ project citũ igĩitĩrwo maĩ ma kuma kusimu atĩ nĩgetha ithate. Gũtirĩ wĩra witũ gũthata. Arogi na aragũri mũthikĩrĩrie na mũigue, ahoi mĩhianano mũthikĩrĩrie na mũigue. Gũtirĩ project ona ĩmwe itũ ĩkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe Mwathani ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe, no tũrania nĩ waku. Twanengera na project iria twĩ nacio kĩgongona-inĩ, twacineana moko-inĩ maku Ngai, nigetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre project-inĩ ici, na ciarĩka na ciagacĩra, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. No tũgũgũcokeria ngatho na tũkwĩre ti-itherũ wĩ Ngai nĩ tũhotanĩire. Mĩako ĩrĩa yohetwo nĩ Saitani, ĩrĩa yarũgamirio nĩ ndaimono, ĩrĩa yarũgamirio nĩ magongona mohoi wa mĩhianano, ndamĩohora rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari iria ciakomirio ciahuhĩrĩirwo mĩrukĩ ya ndaimono, cigĩkoma mĩciĩ na ciarĩ cia biacara, ndohorithia ngari ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa Mũthamaki wa thamaki, andũ aya aku nĩ marathimĩte, no cioho cia ndaimono nĩ twaregana nacio igũrũ rĩa project citũ. Twahitha project citũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki thamakĩra project iria twĩ nacio. Ũndũ ũrĩa wothe tũthugundĩire gwĩka nĩ tũgwĩka na nĩ ũkũrĩka. Ũndũ ũrĩa wothe tũrĩambagĩrĩria gwĩka nĩ tũrĩambagĩrĩria gwĩka na ũkarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtiramakania kũracemanio mĩcemanio ihana atĩa, na kũraikarwo thĩ mĩkawa-inĩ ĩrĩkũ, kũraikarwo thĩ festival-inĩ irĩkũ, gũtiramakania. Kĩrĩa kĩroherwo festival-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo mĩkawa-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo irabu-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo go-inĩ na ũragũri-inĩ, no ũhoi-inĩ wa mĩhianano, indo icio ciothe kũrĩa kĩndũ kĩoheirwo nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Project citũ itikuonekana, na twacitherie na twaciamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩwohora indo cianyu iria ciohetwo, arĩwohora indo citũ iria ciohetwo, arĩwohora project citũ iria ciohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. No ngĩkorwo wĩ hau na wĩna project ya mũthemba wothe, ĩtĩkia nĩ yohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No ngĩteithio kũmĩrutĩra sadaka mĩrutĩre, ũngĩteithio kũmĩrutĩra igongona mĩrutĩre, gũtirĩ project ona ĩmwe ĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania irutĩirwo magongona marĩkũ, ona we ruta igongona rĩaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wohore project ciaku, wohore meciria macio maku mohirwo atĩ watua gwĩka ũndũ ndwĩkaga, gũtirĩ ũndũ waku umagĩra. Ngai witũ arokuohorera
kũgũrĩra indo ciaku. Ngai witũ arokuohorera project ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ akũhotithia kũmĩhanda kĩgongona-inĩ mĩhande, akũhotithia kũmĩrutĩra igongona mĩrutĩre. Gũtiramakania ĩrutĩirwo magongona ma thogora ũrĩkũ, gũtiramakania yohetwo nĩ manaitira na mahana atĩa, gũtiramakania ĩhothetwo thamaki-inĩ wa ndumako. Ngai witũ nĩ amĩohora, na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũtekũrĩkia mwako wake, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũtekũrĩkia nyũmba ciake cia gũkomborithia, gũtirĩ mũndũ wĩha ngari ciake cia gũkomborithia kana cia gũkua igũkoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ wĩhaha nyũmba ciake ikwaga kombori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Project ciaku nĩ ndaciohora o harĩ ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũngĩarĩrio na mũgambo mũnene wa Ngai, wĩtĩkĩre kũhandĩra project iria wĩnacio kĩgongona, cihandĩre kĩgongona mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ndũkaigua ũkĩhatĩrĩka kana ũkiuga ũkĩigua hinya. Magongona marĩa project ici irutĩirwo magongona maritũ, ciohetwo na maĩ, ciohetwo na ũgono ũragũri, ciohetwo na mathaga ma ngoma, ciohetwo nĩ andũ mathiĩte magaita mbũri na tatha na maũndũ marĩa matiganĩte, ciohetwo na maĩ ma ndaimono marĩa mathũkagio magoka makĩminjaminjagio mĩako-inĩ na marĩa maminjagĩrio ngari cia andũ. Project yothe wambĩrĩirie ndĩkũgwa nĩ kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndĩgũthata, ndĩgũthiũrũrũkia ihinda, ndĩgũthiũrũrũkia mwaka, ndĩgũthiũrũrũkia kĩmera ĩtarĩkĩte, nĩ tondũ we wĩ mũrathime. Mwaka ũcio wambĩrĩirie ndũkũrũgama, maĩ macio maitĩtwo nĩgetha mwaka waku ũthate. Twaria thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ohora project cia andũ aya kũrĩa cioheirwo nĩ Saitani. Angĩ biacara ciao nĩ ciohirwo, angĩ mĩako yao nĩ yohirwo, angĩ ngari ciao nĩ ciohirwo. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aya, no mahingũre maitho ma kĩroho nĩgetha marũthĩrĩrie mone, maigue na mataũkwo. Igongona rĩothe rĩkũmomorwo na igongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũkia hinya waku Mwathani, harũrũkia ũtorania waku nĩ tondũ wa project citũ, naguo wĩra ũrĩa twĩhokeire tondũ nĩ waku Mwathani, reke tũkũgocithie naguo. Saitani thikĩrĩrie na ũigue, na tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Project cia andũ a Ngai iria wohete nĩ ndaciohora, ngeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe project citũ ciathĩrĩirie thĩinĩ wacio citingĩoheka. Angĩ manyũmba mao mohetwo nĩ ma-sister-in-law, angĩ mohetwo nĩ ma-brother-in-law, angĩ mohetwo nĩ ma-mother-in-law, angĩ mohetwo nĩ atata wao na cũcũ wao na guka wao, na angĩ mohetwo nĩ arata ao. Nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa project ciaku ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamathĩrĩria kũcĩmu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũhe ũũgĩ na ũtaũku, Ngai arokũhe ũmenyo mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, Ngai arokũhe ũmenyo mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ, ũmenye project ciaku wambagĩrĩria igathata, tondũ nĩ ithatĩtio nĩ kũrĩ andũ me thutha waku matarenda kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre. Project citũ nĩ ikũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa project iria mwambĩrĩirie, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa project citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hotawa. Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie. Munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiroiga gutire mote
wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mwaki Ngai uri njamba Jesu mũrango ũtakao ũtaĩ kũhingũrwo nĩ thũ. Hallelujah. Ngai nĩ mũrango, nĩ njamba na nĩ mũrango ũtangĩhota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television na nĩ ndakũgeithia we mũtũrũmĩrĩri na mwĩroreri thĩinĩ wa Theophilus Online Members na Theophilus Television Members. Ngai witũ amũrathime, amuonekanĩre na amwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ. Na niĩ ngetwo Bishop kana Archbishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church na Theophilus Television. Na Theophilus Television. Na mũthuri wa Rachel. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 1 mweri wa 9. Friday ĩno yũkĩte tũgĩthi kwĩra Ngai nĩ wega, tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai, tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai. Koguo nyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩteithia uge wa Ngai no nene wa Ngai. Daudi aroigire thĩinĩ wa Thaburi 1:3 atĩ ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩkĩgathe Jehova. Ngoro yakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kawega kamwe anagwĩka. Na nĩkĩo twagwĩta ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩcoka kĩgongona-inĩ gũthi kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho na tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ mwega. Amen. Tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ mũtugi. Hallelujah. Tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ ahotanaga. Amen. Ũko tugithie tuganĩre hamwe Ngai nĩ mũtheru, Ngai nĩ mũtugi, Ngai nĩ mũhotani. Amen. Oho tũkĩrutaga magongona maitũ ma ngatho. Daudi aroigire nĩ ngũhingia mĩhĩtwa yothe ndĩmwĩrĩire ndĩmĩhingie o kĩgongona-inĩ. Tũrute igongona rĩa kũmwĩra nĩ wega tondũ nawe nĩ ũrona nĩ atũrũĩrĩire, nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũtirĩrĩire na nĩ atuonekanĩire. Koguo ririkana nĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 9 tũgĩthiĩ Theophilus Church Jetha-inĩ Ngomongo kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ũgĩũka tũnyitanĩre hamwe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai arekereirie igũrũ rĩa kĩgongona-inĩ gĩake, ndungata-inĩ ciake na igũrũ rĩaku nĩgetha tuge Jesũ nĩ mwathani. Amen. Ngai twakũrathime ũgĩthagathaga gũka na ũke na mũrata na ũke na twana twaku kũrĩa Theophilus Church Jetha-inĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 9 tũkĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahone, ariohe nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. Wĩnyia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ menyereirwo nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena na ngacanjamũka nĩ tondũ wa wega no ũtugi wake. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũmenyerera na kũndũria ũtugi-inĩ wake. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Milka Kariuki, Mrs. Kariuki, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ndĩho nawe wĩho, twĩrutanĩrie nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Twĩ live, rekei tũhoe
nigetha tuingire urutani-ini witu wa muthenya wa umuthi o haria turi thiini wa kuguririo inyanya. Rekei tuhoe. Ngai wi othamakaga thi no wi Ngai, wi otacenjagia, wi mwihokeku, uyuirwo ni tha no tugi maundu-ini mothe, ngenagio niwe ni tondu nducenjagio na kana ukagaruruka. Nindahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe, ngimenya utorania waku ni muingi Mwathani. Ngai ni tondu ni uri uhoti, Ngai ni tondu ni uri hinya, ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia, ndakugoca muno ni tondu wa uthingu na utheru waku. Ndeiga moko-ini maku ngiririria kuhuthirwo niwe, na ngiririria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, tukorwo turi roho-ini umwe uria urutanaga na uria waragia uria kuri ni tondu wa utugi na unene waku. Reke ngwataniro itu iture aria mari mabururi-ini ma nanja ona aria mari bururi-ini wa Kenya. Jehova, reke ngwataniro ino iture ni tondu niwe umihandite. Twi moko-ini maku tumenyete gutiri Ngai ungi tawe, ona gutiri Ngai ungi utarie tawe, gutiri Ngai ungi ungiigananio nawe. Thi ino yothe ni yaku, ona iguru ni riaku, ritwa riaku rirotugira. Tukiambiriria utungata wa muthenya wa umuthi twatheria studio ino na twamiamura na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Jehova, ndahoya uhe gwitikirika wira-ini uyu, uhe utugui waku na uhumbe riri waku. Ngingitikirika niwe maitho-ini maku Mwathani, tamburukia guoko gwaku iguru riakwa ni tondu wa wira waku kiumbe. Ngitira unduirire na uhotanire maundu-ini mothe ni tondu ni uri hinya Ngai. Muthamaki wi othamakaga, thamakira andu aria mari aku. Tuthamakire ni tondu ni uri thayu na ni uri gikeno, ritwa riaku rirotugira. Tugithii na mbere na utungata wa muthenya wa umuthi mahoya-ini ma hwaini, tweiga moko-ini maku. Twiriririe gutongorio niwe, twiriririe kumenyererwo niwe, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen.
Mwathani witũ arogocwo mũno. Ndĩna hinya wa Ngai na nĩnjũĩ nawe wĩna hinya wa Ngai, na nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 14 twambĩrĩrie harĩa mũraini wa kanana, na nĩtũgũthoma raini cigana ũna. No Isaia 14 nĩ njega mũno ũhoro-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, kũguũrĩrio 8, na ngwenda twambe tũthome o haha tu nĩgetha tũhote gũteng'ateng'era. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, korwo no ũgĩe na ihinda ũmĩcokere yothe kahora kahora kahora, nĩ ũkũigua na nĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ, tondũ kũrĩ maũndũ Isaia arĩtie na nĩ ma mahinda maya tũrĩ, na Ngai nĩ egũgũteithia tondũ nĩ ndagũtarĩirie Isaia mũtungatĩre wake ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩ ndagũtarĩirie Jeremia ũhoro wake ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ndakwĩrire thĩinĩ wa New Testament tũgĩthoma ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana, John the Gospel, nĩ rĩrĩ maũndũ maritũ mekindĩrĩte, maũndũ mamata. Bwana asifiwe sana. Na Johana ũyũ menye nowe Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, Johana mwendwa, na nowe wandĩkire mabuku marĩa mangĩ ma Johana, na ndamũrĩtie kĩũria kĩu, no macio andĩkire thutha wa oima gĩthima-inĩ kĩa Patimo na arekererio. Bwana asifiwe sana. Na ciarĩ remarks cia maũndũ marĩa aririe ma mũico ma kũrĩkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 14 kwambĩrĩria 8. Isaia nĩ ũĩ wega arĩ mũnabii, no Ngai nĩ atũteithagia tũkamenyaga arĩ mũnabii, no ũtungata wake wahanaga ona, tondũ tingi makoragwo mahanainio tungata. Githĩ ndũkwenda mũndũ ta Jakubu James gatagatĩ-inĩ ka arutwo a Jesu Kristo niwe womagĩrĩria gĩkundi kĩu, nĩ tawe wathurĩtwo arĩ prefect, mũmetaga prefect arĩa marĩ kĩrathi, na ndiroiga ũguo atĩ nĩguo handĩkĩtwo, ũguo ndũgathiĩ kuga atĩ nĩwe maandĩko moigĩte James atĩ nĩwe warĩ prefect. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũringana na ũrĩa kiugo kĩrĩa wĩandĩkĩte ũrĩa gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũrĩa arĩtie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo thĩinĩ wa Jakubu 5, ũhoro wa andũ kũhoerwo, ũhoro wa andũ kũhakwo maguta, ũhoro ũcio nĩ wateanĩirio nĩ athamaki, ũhoro ũcio nĩ wateanĩirio nĩ athuri a kanitha, tondũ metĩkĩtie Jesũ akua, ũhoro wa kũhoyanĩrwo nĩ wathira, ũhoro wa andũ kũhingũrwo maitho nĩ wathira. No James akĩmenya nĩ ngwĩkĩra kanitha hinya, na nĩ ngũririkania nginya ona athuri aya amũre, ona taya twathurire Jesu Kristo arĩkia kwambata, ndĩmekĩre hinya, tondũ aya nĩ athuri a kanitha, nĩgetha andũ maigue na manyite. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ arĩ na arĩ ithe witũ, na nĩ njũĩ o mũndũ nĩ arĩ ũtungata wake, na tarĩu nĩ njũĩ we harĩ ũrĩa ũigĩirwo no ũtungata waku ũtariĩ. Motungata maingĩ magaga kumanĩra nĩ mwĩtĩo. Ũndũ ũcio ũmakĩtie mũno. Nĩ ngũragia Ngai kĩũria, nĩkĩ gĩtũmaga motungata maitũ mage kumanĩra? Atĩ gũtirĩ mũndũ ũtahetwo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Tarĩu ngĩciria ũhoro wa mũndũ ta Dorcas, Biblia yugaga arĩ mũrutwo na arĩ mũtũmwo wa Jesu Kristo, arĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ ahe iheo cia bata mũno,
na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo agetwo Dorcas na arĩ mũtumia erekeirio gwa ciana cia ndigwa na athuri a ndigwa na atumia a ndigwa, na nĩ kĩheo gĩatũmire aririkanwo na ariũkio akuĩte agĩtigithũkanio na gũthikwo. Bwana asifiwe sana. Ngamenyithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mwĩtĩo waku nĩguo giragia iheo ciaku ciumanĩre, na nĩkĩo gĩtũmaga ũtũre o handũ hamwe wĩra-inĩ wa Ngai. Na iheo ingĩ nĩ iteng'eragio cikoimĩra ihinda rĩacio rĩtarĩ ikinyu nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩtĩo na ũkoroku wa kĩndũ kĩrĩa ũkinyĩrĩte kana kĩrĩa ũrenda. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ wega wĩmenye, nĩ wega wĩtaũkwo, na nĩ wega ũmenye mwĩtĩo waku ũkagĩra ha. We nĩwe ũĩ mwĩtĩo waku ũkagĩra ha. No gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhe kĩheo gĩa ũtungata. Tarĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ haha ũngĩrũgama haha acokere o ũrĩa twambĩrĩirie kwaria ũhoro wa kũguũrĩrio rĩ, acokere wothe atekũhĩtia tondũ memory yake nĩ njega na nĩ mũhe kĩheo kĩega. No kĩrĩa twĩkaga twĩcucagĩra wĩra wa Ngai ta arĩa athuri aitũ na atumia aitũ. O ũrĩa wĩcucagĩra mũthuri guo rĩ, o ũrĩa wĩkarangagĩra mũtumia waku kana mũthuri waku rĩ, noguo wĩcucagĩra wĩra wa Ngai. Ukeyunanga. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩu Roho wa Ngai agoka agathenga tondũ ndakĩendaga mwĩtĩo, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro. Ũguo nĩ ũrĩ na kĩheo thĩinĩ waku na kĩagĩte kumĩra wega thĩinĩ waku nĩ tondũ watũma wathe tũu ndagweta. Nĩ harĩ na kamwĩtĩo, nĩ harĩ na kamwĩcuco, nĩ harĩ na kuona kwanyu ta mũtangĩtwo, kwanyu ti nyũmba ya ũthĩnjĩri, nĩ harĩ na ũndũ wa kuona kwanyu ta mũtangĩhota kũhunjia. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ agũteithie na agwĩke wega. Kũrakarwo na gũtitaragwo mũno tondũ na Jesũ ũyũ tũraria ũhoro wake arakaririo nĩ kanitha akĩoya kĩboko akĩmera nĩ kwandĩkĩtwo nyũmba ya awa ti ya kwenderio kana kũgũrĩrwo. Nyũmba ya awa nĩ ya ihoero. No inyuĩ mũtũmĩte tuĩke ngurunga ya arĩa atunyani, no marakara macio matiathũithirie riũa. Bwana asifiwe sana. Andũ ta Musa manarakara, na marakara macio managa gũthũithia riũa, no manatuĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo marakara ndũkamatare mũno tondũ ũngĩmenya nĩmo ehera no tige kũrakara, na ũndũ ũcio gũkũrakaragia ũtige gũkũrakaria. Nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũrĩa tũkoragwo twĩ first priority thĩinĩ wa roho-inĩ wa Ngai, na kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna kĩrĩa kĩnene nĩ spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Iyo nĩ spirit ĩninaga mũno wĩra wa Ngai, na kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ ahĩtagia gĩciria, nĩ etĩaga gĩciria, agetĩa akĩaria, no Ngai nĩ atũteithie mũno. Nĩ tũkwaria na no tũgũthiĩ tũgĩthomaga, na no tũgũthiĩ tũkĩmenyaga, na no tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo. Ta rĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ wonaga handũ hihi ta Danieli arakarire aikia irima rĩa mĩrũthi, araika Ngai matingĩacerire. Nĩ wonaga handũ Shadraka na Meshaki na Abednego ta meragwo atĩ makĩrakara magĩtũkũyana mũno, Roho wa Ngai ndangĩacerire. Ũguo nĩ mamenyaga Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ wonaga handũ tiga mũndũ ũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ wahoyaga arĩhĩrio hanini nĩ Jeremia, na tũthomete ũhoro ũcio, akĩnegenia Ngai, na hangĩ agĩkanio marĩ na Isaia ũyũ. Bwana asifiwe sana. Weri rĩu hĩndĩ nyonaga tetĩagĩra andũ a bamĩrĩ yao, kai we Ngai wake njiarire nduĩke mũtetania ndigĩtetanirie na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtetania nao. Bwana asifiwe sana. Iyo nĩ pride, nĩ gũkinya no ũkinye level-inĩ wone tarĩ owe. Bwana asifiwe sana. Na pride iyo nĩ ĩngĩ agũthire mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Ĩno akĩmenya gũkũ guothe rĩu no niĩ rĩ, gũtakĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ ũtigarĩte tiga niĩ. Rĩrĩa ndona nĩ ngũragwo rĩ, ndoka ndĩkwĩhitha haha mwethia-inĩ,
ni ndihurukire akiurio ati we mundu wakwa kwina angi matigarite implied. Bwana asifiwe sana. Na yukaga kanwa-ini imenyekaga kanwa-ini ukirite uguo ndingimenyeka. Ona tara ungioka interview haha wambiririe gwicuca niguo kumenyeka na mundu ucio woka kaweru ka hiu njugiri ni mwitii. Uguo ri ona no wega tondu wahota kwaga kugia na breakthrough undu-ini uria ureka. Ona to ukorwo angi mokaga interview magie na kirathimo no gikamorira tondu ni ecucire ni etiire ni erigirwo. Bwana asifiwe sana. Tondu gukinyithia kigongona mathabahu-ini to uguo ni wega kwaga kugia na mwitio tondu roho wa Ngai ni guthenga athengaga. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Marakara no momeri tondu gathoithie riwa na ni marituhagia rugendo no uhote kwa mafoid tondu mwitio ni undu uhanaga ta waciarwo naguo. Uguo ni ubatie ni kwimenya na gwitauko. Ngai ni atuteithie. Gutiri undu mwega no uira wa mani atiriri otore tuthomaga uhoro wa major prophets tukaigua ni Jeremia Nea mwitio ni uthukagia maundu maingi muno. Bwana asifiwe sana. Thini wa Isaia 14 yugite atiriri titheru mithengera ona mitarakwa ya Lebanon iragukenerera ikiugaga atiri gwata hindi iria waguithirio thiri gutiri muguithia miti ona uriku uri woka gutukiria. Bwana asifiwe sana. Nikio ndenda kuingira uhoro-ini wa mwitio muhonoku. Tukubita mwitio muhonoku. Na mwitio muhonoku ni ugwati tondu wiciragia wikuo no nduri kuo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria statement ino ya mundu gwitwo Isaia thini wa Isaia 14 kamuraini ga kanana na tucoke reference na hari uguo thini wa kuguriria nyanya nigetha tuthie na mbere. Titheru mithengera ona mitarakwa ya Lebanon iragukenerera ikiugaga atiri gwata hindi iria waguithirio thiri gutire muguithia miti ona uriku uri woka gutukiria. Verse 9 kundu kwa ngoma kuria kuri muhuro wa thi ni kwiyarahurite guguthaganie ugithie ukinye kuo na gugakwarahurira andu aria makuire tene. Gugakwarahurira andu aria makuire tene. Bwana asifiwe sana. O aria othe mari atongoria a thi na gukarahura athamaki othe a nduriri aria mekuo moime ite-ini ciao cia uthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana ni uratauko. Tareke tuthome thini wa kamuraini ga 10 no thikiririe muno haha kamuraini ga 10. Acio othe ni magacokia uhoro makurie atiri aga onawe wana kiaga hinya o ta ithui. Bwana asifiwe sana. Aga wana kihanana ona ithui no ririkane Isaia kiaria uhoro uyu wi thiini wa kuguririo inyanya Jesu ndokite no ari okuo gite-ini gĩa thamaki ndaciaritwo ta mundu. Bwana asifiwe sana. Na mandiko moigaga na kuuja arogi ahuri maraya atunyani aici na magui ugai magui manene maria mathomagwo ni Pastor Dan hinde ya kiungano Odofani. Bwana asifiwe sana. Ni makahingiririo kigui ki haha jaya itura nawe wi haha gikurie kiuria niguo mandiko maroiga
Bwana asifiwe sana. Acio othe ni magacokia uhoro makuria atiri, anga onawe wanakiaga hinya o ta ithiwe. Haiya, konawe urari uhingiririo njata ithiwe, na niguo watuhuraga na mahiga. Bwana asifiwe sana. Kayo nawe wari wage kuingira uthamaki-ini uyu, nawe wari mukwire na nie ndiari mukwire ndi kigui. Ta imagine ukiurio ni ngui ugu, magui manene ugu maretwo ni aere ni mucene na ni muderito. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Arogi makuria atiri, haiya, we githe tutieciragia we wa mwena uri ungi, niki wagira mwena uyu witu? Na ithuĩ rĩ twakĩhũthagĩra mbũgũ, twahũthagĩra ũgonoragũri, na we rĩ wonekaga ta wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩ ũreka na gũkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngui ĩikare thĩ haha ĩkũria, haiya, we ni wa makia na ne ngui iyo yaku aragira murengeti wa Raymond. Imirengeti ya Raymond ni yathirire. Bwana asifiwe sana. Ikurie, kayo nawe wari wa mwena uyu, kayo nawe wari witu na nie ndiamenyaga, tondu niguo mandiko moigite thiini wa kirikaniro kieru ati aria makahingiririo na kuu nja. Uguo werora utharia-ini ukamenya wewe Fred ya kigui mukahingiririo na kio gakorwo kirumumite. Na Isaia rĩtio horo ũyũ woneire kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano magakorwo hau we, na nĩguo wahoyaga ũkarĩra rĩ, nĩkĩ ũreka gũkũ na gũkũ nĩ gwitũ? Nĩkĩ ũreka? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kigui kiuo na gĩekĩrĩrwo ona kĩaheo bilioni cigana nĩ kĩa nja ya itũra, ti kĩa Ngai, na kĩringithanagio na waganu ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Luo na ithuĩ wa Kenya nĩ tũkobetie mĩtugo ĩyo. Ndĩronire igĩrĩirwo ha dashboard-inĩ ũguo, mwene ageciria ngĩmũrora nĩ kũmũinamĩrĩra ndĩramũinamĩrĩra kana nĩ kũmũtambũra. Arajuria, kai wakenio nĩ ngui yakwa? Ndama niĩ ndikenagio nĩ ngui ona ĩngĩkorwo ya thahabu, ona ũngĩhe cĩbo ya thahabu ĩtariĩ ngui ndingĩoya, tondũ ti ũthamaki witũ. Ajuria atĩ na hĩndĩ ĩyo na pro box na akuĩte ngui nene haha mbere, anjĩraga ĩ goro. Ngĩmwĩra ũcio nĩ ũrimũ, kĩndũ kĩa nja ya itũra ndingĩhutia. Bwana asifiwe sana. Ona yekĩrĩrwo ona yahĩtũkio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O rĩu nĩ ndubĩti mĩrengeti ya Raymond nĩ yathirire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ĩgakũria, ĩwe na nĩwe waheaga irio rĩ, kai twario ũguo na twario thamaki ũmwe nĩkĩo wangũragĩra nyama? Wahingĩrĩrio nĩki? Na nĩ wakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na niĩ ndiakuĩrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ gwakwa ndigaga ngui nginya ona nyau, ona gũkũ mũciĩ ndiendete. Niĩ ndingĩruta mbeca mũhuko thiĩ ngagũrĩre kĩndũ kĩa nja ya itũra mũtu hena mwana wa ndigwa ararĩra. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndinakwĩra ote ciaku. Nĩ kũrĩ andũ maciendete no maticiĩkĩrĩire, ndukae kũmĩkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Acio othe nĩ magacokia ũhoro makũrie atĩrĩ, anga onawe wanakĩaga hinya o ta ithuĩ, anga wanakĩhana na ona ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mwago wa ũnene waku nĩ ũhwererekeirio, ũgakinyio kwa ngoma hamwe na mĩgambo ya inanda ciaku cia mũgeto,
mwago waku onene waku munene waku hendio ni ngwira kwira. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwago wa onene waku ni uhwererekeirio gakinyio kwa ngoma hamwe na migambo ya inanda ciaku cia mugeto. Nyimbo iria ciaturaga gwaku muciiri ithuĩ tukarangagira ageni aku ri ni ikinyĩtio kwa ngoma nacio, ni ikinyĩtio thamaki-inĩ wa ndumo nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgui gĩgakũria atĩrĩrĩ, we mũthe ũkomeire igunyũ ũngĩkomera. Na nĩguo maandĩko maroiga igunyũ nĩcio ũkomeire, nacio igunyũ nĩcio ikũmbĩrĩire mwĩrĩ. Rĩu no gũkũhura tondũ rĩu nĩ kĩgui gĩaku kĩrarora gĩkarigwo Ngai ũyũ nĩ mũnene wakwa. Inanda iria ciothe akoragwo nacio kũrĩa mũhuro wa riũa ciothe cierekeire kwa ngoma. We boss, ta wĩrute kĩgunyũ kĩ ritho, hĩndĩ ĩyo nĩrahota kwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkamĩkĩrĩre gũkĩra mwana waku, tondũ menyerere mũno, tondũ ona waikara nayo no ya nja ya itũra na ndinoiga iteo. Bwana asifiwe sana. No nĩgakũria atĩrĩrĩ, igunyũ nĩcio ũkomeire boss, igunyũ nĩcio piro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ marakara marĩa mei mũno ma Ngai nĩ marahũkĩte na makerekerio kũrĩ ithuĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũrĩ ũrutani-inĩ, ndũkae kũmaka. Reke ngũcokerere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 11 na nĩ tũgũcoka na thutha harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Mwago wa ũnene waku nĩ ũhwererekeirio, mwago wa ũnene waku ũhwererekeirio ũgathira ũgakinyio kwa ngoma, na nĩguo tarekaga andũ marie. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ũtarekaga andũ marie, ũgakinyio kwa ngoma hamwe na migambo ya inanda ciaku cia mugeto. Igunyũ nĩcio komeire, nacio igunyũ nĩcio ikũmbĩrĩire mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩconoko. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, he kaĩ we njata ya kĩwariĩ, we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa, anga wana gwa thĩ ũkoima igũrũ. Ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ, anga wanatemengwo ũkabacanio na thĩ. We na nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ. Aya, konawe na wahanaga njata ya kĩwariĩ kũneneha-rĩ, anga onawe nĩ ũtemetwo ũkoima igũrũ ũkagwa thĩ. Aya, ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki, warĩ mũthamaki kũrĩa gũtirĩ ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa tũthia kwa baba nĩ kwega, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ nguo njirũ kana njerũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Anga onawe njata ya kĩwariĩ wĩ gũkũ, haiya, anga nĩkĩo onawe ũtemetwo ũkoima igũrũ ũkagwa thĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ wega tũhingũke maitho na tũtaũkwo na tũmenye nĩ ũrĩa mũgambo wa Ngai ũtariĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ mĩthengera ona mĩtarakwa ya Lebanoni ĩragũkenerera ĩkiugaga atĩrĩ, gwata hĩndĩ ĩrĩa wagũithirio thĩ-rĩ, gũtirĩ mũgũithia mĩtĩ ona ũrĩkũ ũrĩ woka gũtũkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya kũnyihio yakinya,
Hĩndĩ ya kũhihinywo yakinya, hĩndĩ ya kũhihwo yakinya, Bwana asifiwe sana, nĩ ũkaruta ũira. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũndirikanaga, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũnyonaga ta ndĩ mũndũ. No rĩrĩa ndarĩ na hinya, andũ aya othe nĩo ndateithagia. Na nĩkĩo ugaga atĩrĩrĩ, niĩ kuma ndabutwo wĩra, hũraga thimũ ici yothe igakorwo mteja, rĩu ũrakĩenda woerwo nũ? Bwana asifiwe sana. Niĩ kuma ndabutwo wĩra, nginya my little brothers mationaga ta ndĩ mũndũ. Hĩndĩ ya kũgũithio thĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagũithio thĩ, nĩ ugaga nĩ kwagire mũndũ wa kũnjũkĩria, na niĩ nĩguo ndananyitĩrĩra andũ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai no honokio wa Jesu Kristo nĩguo gũtwarahũra. No maũndũ monene, maũndũ mothamaki wa thĩ nĩ magũthira. Bwana asifiwe sana. Mothe nĩ magũthira na mothe nĩ tũhũ. Na tondũ nĩ ũĩkaine ũrĩa ũĩkaine, nĩ ũgacokerio ũhoro ũrio, haiya, anga nawe wanakĩaga hinya ũteithie, anga nawe warĩ ũkinye handũ wĩkũnje, anga nawe warĩ ũkinye handũ wĩyage. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ, onakĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki ndĩkĩambatĩrie gĩkinye o igũrũ, gĩkũrũke njata cia Mũrungu, gĩkĩrũke njata cia Mũrungu. Nĩ kwĩra weĩraga, hihi gĩtĩ gĩaku ta kĩngĩcaini gũkĩra kĩa njata cia Mũrungu, ta kĩngĩcaini gũkĩra njata cia Mũrungu. Tondũ mwĩra ũcio nĩguo andũ makoragwo naguo, na noguo no spirit applied. Maũndũ macio mothe nĩ maroka kũng'aũranio. Araika nĩ meharĩirie. Na nĩ ũraiguire ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire. Mũraika ũcio ũranyitĩte gacuri, thĩinĩ wa gacuri gaka nĩ bumba hararĩ, no bumba-inĩ ũcio, Bwana asifiwe sana, arerwo ĩkĩre mũingaingĩ na atukanie na mahoya ma andũ arĩa amũre. Na tondũ ararũngie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, anyitĩte gacuri, ndogo yonwo na mwaki wonwo, arathiĩ arakurumania gacuri kau kĩgongona-inĩ. Igongona rĩretĩkĩrĩka. Rĩu nĩ araika me wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marahuria macoro, marambĩrĩria kũgambia. Wakwarahũra maĩ agambia mũgambo, maĩ makarahũka, magoka makanina thĩ. Na ti gĩcigo gĩothe, ti icigo ciothe, nĩ ũraiguire nĩ gĩcunjĩ gĩa 3. Ũguo nĩ kũrĩ matũũra mekwangamiswo nĩ maĩ, nĩ kũrĩ matũũra mekwangamiswo nĩ huho. Na maũndũ macio marĩ ũrathi-inĩ wa Ngai. Ũgĩthiĩ wĩra ũgathiĩ wega, no ũgĩcoka ũkaremwo nĩ gũcoka. Nĩ mbura, ũkona ĩroretie ngari mwena ũmwe, nyũmba gũtigĩte warĩte kapeti. Bwana asifiwe sana. Ũgĩcoka ũgakora maĩ me ceiling, gũtirĩ nginya kũndũ gwa gũkoma. Nĩ mahũra ma Ngai. Hĩndĩ andũ mateng'eraga gwa scientist, makoria mbura ĩrakĩarĩ. To ti aingĩ monaga tarĩ mahũra ma Ngai, moigaga nĩ mbura ya njahĩ. Agana kwĩ mbura ya njahĩ na kĩ? Ngana ya kĩrĩa ndikĩũĩ, mahũni ya njaũ nĩmo ngwethaga. Bwana asifiwe sana. No nĩ thĩ ĩrathingithio.
nigetha wonio ona aya makoragwo macainite ta njata yake wari ri ona ni mang'auranagio ni mai mabũrũri maya monekaga ta marĩ igweta na marĩ ngumo rĩ ugeciria no Kenya mũrathererio nĩ njũĩ rĩ onao magathererio ona ya mwere Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ukaiguaga itũra kana state ina nĩ yaharagania burete kwĩrĩgĩrĩirwo burete kwĩrĩrwo nĩ kura ĩkoira makoragwo marĩ mahũra ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ nĩ kwĩra wĩraga na ngoro yaku nĩ ũhaicĩte ũgakinya igũrũ matu-inĩ ndũkinyĩte Ngai witũ nĩ arĩ tha mathĩna makaingĩha huho igoka ukaigua gatura kau kanarĩ nĩ kwa momoro nyũmba ta 4 ũguo 5 nĩ huho na thirikari no ĩgũthekie thirikari yugaga nitaangalia hiyo maneno hata ya ruhuho serikali nasemanga itaangalia no nikoragwo ikimenya maya ni mahũra ma Ngai muhoi Ngai ni arahũraga andũ ake akamera ũkĩrai muhoe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ wĩraga na ngoro nĩ ũhaicĩte ũgakinya ndũkinyĩte tena ni ndahota gũkorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ngĩthirũka ũguo ndĩciragia atĩ ũyũ atĩ gĩthire wa Waithĩra rĩu nĩ akinyire ndikinyĩte. Bwana asifiwe sana. Nona gũtirĩ kũndũ thiĩte ona we ndũrĩ handũ thiĩte mbura ici kura icigo na icigo gwacoka gũgakira no mũtiramenya nĩ mũraika ũrĩa wĩrirwo okĩrĩre gĩcunjĩ gĩa 3. Bwana asifiwe sana. Ukaigua gatura kau wothe nĩ gekĩka maũndũ magacoka gũgakirwo ningĩ gũgaikara mwaka ũngĩ kana mĩeri ĩngĩ kũndũ gũtoiraga na gũtarĩ kuoira gũkoira maĩ makambĩrĩria gũkunũka na thĩ makambĩrĩria kũmũkora me mahiũ okorwo nĩ kũrĩa kwĩ mĩaki ĩrĩa yumaga volcano mabũrũri mana gũkũ Australia na kũrĩa kũngĩ mĩaki ĩyo ĩgakĩra ĩgagũkorwo ũkomete. Bwana asifiwe sana. Ũrugarĩ ũcio kaingĩha ũkanina andũ makoragwo marĩ mahũra ma Ngai na marakara ma Ngai nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kweherera kana kũrĩra marakara ma Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũkĩra na gũthaitha Ngai na manaroho. Njũkĩra habu ndona oiga ũhoro wa California. Bwana asifiwe sana. Margaret Gatua nĩ ndamuona twĩra nĩ maronire ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ugakoraga ono sainĩte ũgĩciria we nĩyo sainĩte ukenda gũkĩra njata ya Mũrungu nĩ wakirio nĩ were gũkira. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ ngũhaica nginya o igũrũ matu-inĩ ona kĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki ndĩkĩambatĩrie gĩkinye o igũrũ gĩkĩrũke njata cia Mũrungu na niĩ njikare kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩũnganagĩrwo nĩ kĩrĩndĩ o kũrĩa gĩturi-inĩ kĩa mwena wa gathigathini. Haha ũcokagio kũndũ kũraihu mũno tondũ ũcokagio harĩa hĩndĩ ya Nuhu. Moigire ici irĩma nĩ nene nĩ tũkahaica twĩhonokie. Ĩno mĩtĩ nĩ mĩraihu kaĩ kwĩ mbura ona mũtherĩ ona mũthe maũndũ mangĩ mwaragia thuri aya rĩ maũndũ mangĩ mwaragia thuri aya matingĩhotekeka. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ nĩ mbura ĩrĩkũ ĩngiura ĩkĩre KICC harĩa igũrũ? Nĩ mbura ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ mbura ĩrĩkũ ĩngiura ĩkĩre mũtĩ ũcio wĩ hau ha Nyunja ũcio andũ meitagĩra?
nimenya he muti wa family andu meitagira ukaigua ng'ani aiteire haria muti wiki undu tondu riri ona kazi ni itu yaiteire haha guke aiteire haha kana ukaiguaga irima riri ria mai ri maundu ria guire kana kang'ania tugikira likigwa ithe tumaundu tuonekaga tukahuthio tukairwo no makoragwo ari mahura ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atuiguĩrĩre tha. Tathikĩrĩria ugue kamũra-inĩ ka 14. Ĩni ngakĩhaica nginye o kũndũ kũrĩa kũraihu mũno igũrũ rĩa matu ndĩhananie na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Roho wa daimono urakuonia no uhote kwihanania no cio niguo honokio ria twi naguo umuthi wa kwihanania. Ndirikanaga kuhinde kwari ahujia mari kuo tene goko bũrũri-inĩ wa Kenya na rĩu mari okuo tondu no maragĩtungata Ngai. Ukonaga mũndũ ahingũra kanitha arenda kuhunjia ta mũhunjia ũcio akaimitate nginya thauti yake areciria thauti iyo niyo andu mendete. Bwana asifiwe sana. Ukona mundu aheo andu eri atatu arenda kuhunjia ta muhunjia ng'ania wa mutumia wa muthuri wa mwanake. Ngai toro tuiguirira tha tondu andu ni kwenda mendaga kwihanania. Ngai tu ni mwihokeku tau ni kuri andu mangenda kwihanania nanie no nitie andu aingi mangenda kuniimitate. Ndu ucio ungenagia muno. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mangenda kwihanania na Reverend Rachel na kwihanania kuu ni kuru. Ngai witũ nĩ atuiguĩrĩre tha. Ukona renda riu guikara ta Wangari wa Gĩthiri na Kuria. Bwana asifiwe. Na ndũngĩtuĩka we, ndũngĩtuĩka we ikara ũrĩa ũrĩ nĩ waigua ũguo ndĩ naniĩ njikare guo no tingathiĩ ngagĩra tũmaũndũ twana hau ũguo ngenda gũtũrehe atĩ nĩgetha atĩ mũmake atĩ nĩ gũthitũra ke njikare ũguo ndĩ. Tondu by the way ni wendo ũrĩa ndĩrabatara ti wa andũ ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mendaga kwihanania no horo wa kwihanania wina andu aingi muno. Ukona ureciria atiriri agikwa bishop ahunje giikarite thiri niguo na gacirika ingi nayo getha gite giaku kia hoiti ta giki. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone tariu na taritwa Theophilus ni kuri ungienda kurihanania ta kuri wareire agithii kuhingura Bible school. Bwana tondu andu aingi Kenya ni maturagwo ni gwiciria na gwetha maritwa. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Andu mendaga kwihanania hau haroneka ta hena bibari makenda gwitanio naho, hau haroneka ta hena anointing ri makenda gwitanio naho. Ikara ũrĩa ũrĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Niĩ na niĩ njikare ũrĩa ndĩ ndakonde wa kũgũthũka ngagũthũka na kwĩ hĩndĩ ũtagũthũkaga kuringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa onetwo nĩ Ngai. Rekei tũtige gũikara mũtũrĩre wa kwĩhanania. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra ka 15 ndũcio tũrathiĩ tũnyitĩte. No rĩrĩ nĩ ũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima rĩu. Nĩ ũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima rĩu. Bwana asifiwe sana.
nä kwaga gå ikara å rä å rä ikara å rä å rä we atau nä ndingä hota gwä tua atä må ndå mwega atä ndä tua atä 100% nä ngå thå kaga Bwana asifiwe sana na ingä tua na rä itaragå thå ka å kamenya nä taithi å raruta otherwise warä kia kå ruta taithi niä nä ngå kå gå thå kä ra na ngwä re å rä a Ngai arenda aiya Ngai tå nä mwä hokeku må no. Bwana asifiwe sana ndũgetue ikara å rä å rä Ngai akwä å guo we wä njoki Rahabu na nä oä we nä we njoki Rahabu original acio angä tigana nao. Bwana asifiwe sana na ndä mwendete tondå nä må nyitaga na nä må rå magia. Ngai witå nä mwä hokeku. Angä megarå nä getha marĩe na manyue tiga kwä garå ra ikara å rä å rä tiga kå hana må tumia å cio twerwo hau wa Jeroboamu. Niĩ ta rĩu mũrute kana mwage kũruta no ngũhunjia injiri tondũ nĩ njũĩ ti ya mbeca nĩ njũĩ nĩ ya Ngai. Mwene wĩra rĩ angĩremwo nĩ kũmenyera wĩra wake niĩ ndingĩhota kũũmenyerera niĩ ndingĩhota. Mwene wĩra nĩ amenyerere wĩra gũtirĩ mũthigari wĩgũragĩra uniform. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwene wĩra ndĩmwĩre ndoka wĩra